Kaunti ya Machakos nĩyo kaunti ĩrĩa ĩratangathirwo gũkorwo na namba nene ya airĩtu anini arĩa mohete nda ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩna, ũndũ ũrĩa wonanĩtie namba ĩno yongererekete ihinda-inĩ rĩrĩ arutwo marĩ mĩciĩ kumana na mũrimũ wa COVID-19. Na nĩguo gwĩthema kumana na ciĩko ici, aciari nĩ morĩtio gũkorwo na ũigĩrĩrĩki mũnene ũreri-inĩ na njĩra ya kũhe ciana ciao motaro na ho kũrora mĩhũthĩrĩre yao ya thimũ cia moko kana kompiuta, rĩtana rĩrĩa rĩikĩtio nĩ mũthikabu Godfrey Mĩgwĩ wa kanitha wa House of Hope mwena wa Kayole. Nĩ tũmakĩte mũno nĩ tondũ wa kũigua ciana itakinyĩtie mĩaka, ciana cia cukuru ikĩgĩa na ũhoro wa kuohanda nĩ ũndũ mũritũ mũno na nĩ ũndũ tũmakĩtie kuma kaunti-inĩ ciothe. No wa mbere maũndũ marĩa maracangia nĩ tondũ wa tekinoronjĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuo. No njarĩrie aciari tiga gwĩtĩkĩria mwana ahũthĩre gadget, ũramenya gadget ĩyo nĩ aramĩhũthĩra ũrĩa gũtagĩrĩire, tondũ gadget ici marahũthĩra ta computers ikoragwo na waganu mũingĩ mũno, na mwana access waganu no nginya agerie gũthiĩ ku practice. No njarĩrie aciari nao arĩa maraikara nyũmba rĩngĩ ciĩ nyingĩ ũkunderu nĩ ũndũ wa thĩna, for example, angĩkorwo no nginya rĩngĩ mwĩkenie, nĩ wega mũmenye mwana etoro wa toro ũrĩa wagĩrĩire, nĩgetha mwana ũcio ndakaingĩrwo nĩ meciria ma gũkomania kĩmwĩrĩ kũhĩtũkĩra inyuĩ. Agĩikia rĩtana rĩrĩ, ningĩ mũthikabu Mĩgwĩ nĩ augĩte nĩ harĩ bata kamĩtĩ ĩrĩa yamũrirwo gũtuithania ũrĩa kanitha ikũhingũrwo ĩkinyanĩrie itua rĩega rĩa gũcokereria gwa kanitha, kuona andũ aingĩ nĩ mehĩrĩirwo nĩ moritũ ma mũtũrĩre kumana na kwaga andũ a kũmomĩrĩria. Tũtikoretwo tũgĩta andũ kanitha-inĩ, rĩu tũrahũthĩra tekinoronjĩ ya thimũ, na andũ rĩngĩ andũ arĩa mena depression amwe no mage ku understand ũrĩa ũramera thimũ-inĩ, kũmarĩria thimũ-inĩ kana counseling ya thimũ. So nĩ gũkoretwo na ũritũ kidogo, na no tũramenya hĩndĩ andũ moka nyũmba-inĩ ya Ngai tũmĩtaga talk therapy in counseling, na nĩ ĩteithagia mũno andũ makaina, makaria, magashare problems, andũ makahona. So ihinda rĩrĩ depression ĩ igũrũ mũno, na ũrĩa tũngĩũria nĩ tondũ wa gũkorwo tũtarĩ kanitha-inĩ, andũ aingĩ nĩ manyitĩtwo nĩ depression, nĩ gũkoretwo na depression ĩ igũrũ mũno, na angĩ mũgakorwo kwĩna thĩna. Nĩkĩo ona nginya ciana ona thaicũ sometimes ikiuma nja wa ũhoro kana ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ mena time nyingĩ mũno matirĩ cukuru, amwe nao marĩ o mĩciĩ na kanitha rĩngĩ gũtirathio toguo ihingĩtwo. No ndĩ ta mũtungatĩri nĩ ndĩrakĩũria nĩ wega kanitha ihingũrwo o ta ũrĩa mĩkawa yahingũrirwo, na nĩ ndĩramenya atungatĩri nĩ andũ sober, na nĩ tũkũiga mĩkakati ĩrĩa yothe tũkwĩrwo nĩ thirikari tũige, ũhoro wa gwĩthamba moko, ũhoro wa mask, ũhoro wa social distance, ciothe kanitha ciahingũrwo nĩ tũkũrũmĩrĩra mawatho mau, na nĩ wega thirikari ĩigue mathaithana maitũ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio thikũ ĩmwe thutha wa kamĩtĩ ĩyo gũcemania na minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe hamwe na minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i, hĩndĩ ya mũcemanio wa mbere wa kamĩtĩ ĩyo ĩrĩa ĩkaheana riboti yao thutha wa ciumia 3. Handũ-inĩ ha Njata TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.